Ithabu rĩa andũ arĩa marĩ rejista-inĩ ya aikia a kura nĩ mirioni 19,616,000. Gatagatĩ ka andũ arĩa marĩ ithabu-inĩ rĩu nĩ andũ arĩa maikaraga nja ya bũrũri, oro hamwe na ohwo thĩinĩ wa njera 118. Ithabu rĩu rĩa aikia a kura rĩongererekete na gĩcunjĩ kĩa 36 harĩ igana kuma mwaka-inĩ wa 2013. Gatagatĩ ka andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa rejista ya aikia a kura nĩ andũ arĩa meyandĩkithĩtie mwaka-inĩ wa 2013 arĩa makoretwo makĩyandĩkithia gatagatĩ-inĩ ka mĩaka ĩyo ĩhĩtũkĩte, oro hamwe na ohwo arĩa mareyandĩkithirie mwaka-inĩ ũyũ. Gũkĩringithanio atumia na athuri arĩa marĩ rejista-inĩ ĩyo, athuri nĩ aingĩ kũrũga atumia. On the age representation, 51% that comprising of that 9,930,315 of the registered voters represents persons between the ages of 18 to 35 years, otherwise known as the youth. There are 40,883 polling stations that are capped to serve not more than 700 voters each. The register of voters shall be made available online and via SMS for the purposes of inspection starting Thursday 29th June 2017 until the election day. Kuri na sheshani 40,488 cia gugaikiria kura, na o imwe ya sheshani icio ikahuthirwo ni andu matakirite 700. Hĩndĩ oro ĩyo, kamĩtĩ ya gĩthurano na mĩhaka IEBC nĩ ĩthiĩte na mbere na gwĩka ithabu na ĩgatarĩria namba ya andũ arĩa meyandĩkithĩtie o thĩinĩ wa kaũntĩ. Kaũntĩ ya Kiambu, andũ arĩa meyandĩkithĩtie gũgathurana nĩ 1,188,920. Nakuo kaũntĩ-inĩ ya Murang'a, andũ arĩa meyandĩkithĩtie nĩ 587,706. Tũgĩthiĩ Tharaka Nithi, andũ arĩa meyandĩkithĩtie nĩ 213,154. Nja ya bũrũri, andũ arĩa meyandĩkithĩtie gũgaikia kura nĩ 4,393. Nakuo thĩinĩ wa njera, ohwo 5,528 nĩ meyandĩkithĩtie gũgathurana mwaka-inĩ ũyũ. Kwambĩrĩria tarĩki 29 mweri-inĩ ũyũ nginyagia mũthenya wa gĩthurano, Akenya nĩ magũkorwo na mweke wa kũrora marĩtwa mao rejista-inĩ ĩyo kũgerera thimũ-inĩ ciao cia moko. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.